Mwandiki munene wa kiama gia gutetera arutani ya thukuru cia muthingi KNUT Collins Oyu ni atugiritie ngirimiti ya nyongerera ya mushara iria marekanirire na thirikari, akiuga riu murutani wa kirathi kia thi haria mukagera mushara mwega endeti wa igoto ta uria kurari. A percentage between 12% to 30% for teachers in this republic. That Kenya National Union of Teachers had a candid argument on how this shall be implemented. And I'm happy. Teachers Service Commission on the negotiation table accepted that the implementation of the 12% to 29.5% shall be for teachers in this republic. Ona gutuika TSC ndina kinyia gicunje kia muigana uria marendete, Oyu augite mushara wa arutani wongereirwo kuma gicunje gia 12 harĩ igana nginyagia 29.5 harĩ igana, kuria ongereire na kuga mitaratara miritu ya ruhonge rwa kuramata mishara SRC ni umwe wa mihinga iria iratuma arutani matikongererwo mushara wa gikiro kiria kiagiriire. The biggest chunk of teachers in this republic fall at B5, C1, C2, C3, and a part of C4. You shall be the greatest beneficiaries. The implementation of the 12% to 29.5% Teachers Service Commission on the negotiation table accepted. Ihinda-inĩ o rĩu Oyu ũrĩa warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Rabo hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a KNUT rũhonge-inĩ rwa Gĩthumo, akinyĩrĩire na kuga matigũtigithĩria mĩhang'o ya gũkinyĩra kĩhoto kĩa arutani. We shall be able to effect the review clause of the CBA to accommodate other issues where Kenya National Union of Teachers deemed unfit, and you are not satisfactorily convinced that these issues have been done. This is good. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.